Ukire mwega mwiroreri ni njega ukire mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV muthenya wa umuthi turakumemerekeria imwe kwimwe kuma haha nyumba ya iciriro kana ire ikiwikaine ta parliament na guku ni kuria gukiri na mbetika na gicanjama kinene muno thutha wa maabitha a borithi guikorwo magitimua andu aria maragikorwo magibingana na uhoro wigie financial bill ya 2024 na thutha wakwa uria urakiona gukiri na maabitha a borithi arugani nao makiri mwena uria ungi no guikorwo maragikorwo magigeikaniria na thigari arugani magikiuga ati magikiuga no kuigwa ngino cio aragikiuga ati watu wamechoka arugani maragikiuga ati Ruto must go na gudikania kahinda gatauma kuraihu oguo hakiri na atumia maguyukite guku atumia akuru nao maguikiuga ati kuma riria ngina magikorwo makimomorerwo kuria kwao matikire magikorwo makirihwo ona maguyukite guikorwo magikifigana na uhoro wigie financial bill no makinya guku makwenda guikorwo magikiigira guku parliament no maabitha a borithi magikorwo makimatimwa na kindu gigutwotia gas no turagithie na mbere tukorwo tugikumenyithia uria maundu makihana guku mucii munene wa Nairobi guririkania ati maundu maya mothe bitika ciothe ni undu wigie guikorwo magifigana no uhoro wigie financial bill ya 2024 kuria voting iragithie na mbere kuria kana wiki wakura uragithie na mbere na ananchi magikiuga ati matirakienda abunge magikorwo makihitukia bill ino ya 2024 kana financial bill ya 2024 gagikuuria we wita mwiroreri wa Kikuyu Star TV hii ni uragikorwo ukenyita baru bill ino ya financial bill ya 2024 jadike hare thini wa comment section no ona kuri uguo tugithie na mbere tugikorwo tugikuonia maundu uria makihana ni ukiigua ingora cia borithi maabitha a borithi no maragithie na mbere guikorwo magithiunguka guku uguo kuria thutha ni uragikiona uria gukihana ugiteri ukire cemba na kuria mwena wa kianda mwena wa town ona kuo ananchi ni makiyumiritie na njira nene guikorwo makiregana na uhoro uyu wigie financial bill ya 2024 koguo ri aniguikorwo ngiguthiungukia guku guothe niguo ndigirire ati ni wa kimenya uria maundu makihana nginya kaida kagiri guku ni kwa Kikuyu Star TV. Kogo mwirore twego kumushie munene wa Nairobi ndigakorwo tugikiria tia gasi we nemi aiki kwa jahani tu mwakusta eji haria tukora mbele wega fiyo haya kwa mushie munene wa Nairobi kogo mwirore di Vera baton tutarenda o kogo mwirore twego kumushie munene wa Nairobi na ni ukuona uria maundu magikarite icio ni tia gas ciragithie na mbere guikorwo cigigeikio na maundu maya ni gukorwo magifinga the financial bill 2024 akenya makiugite ati matiragikorwo magitikania nayo ona hanini ni gukuona guku kombwero ndirakenda guthiungukia guku mucii munene wa Nairobi na nguoni operation cia guikorwo maandamano magithie na mbere ndirakwenda ngikuonie uria makihana twarananie guthiungukie guku guothe ni ukuona ino ni ngari ya borithi iragithie githaga andu aria maragikorwo makirehe ni ukukiona kuria ngina atumia no kugeria maragikigeria guikorwo magika ati no kuona nuthi aria patron kumwiroreri ya guthiungukia guku mucii munene wa Nairobi twakenda tukione oka patron oka kuja uone mwiroreri ni ukiona andu no maragithie na mbere na kunyitwo
Yes, koguo mwirori ni wakiona aria marakirungana no maragithie na mbere na kunyitwo. Yake na tugithie mwena uria ungi. Ni urakiona o niguo maundu makiana guku mucii munene wa Nairobi. Ni mbitĩka cia gũteng'eranio. Wakiona guku no cianga ciragithie na mbere gwĩkorwo cigĩgĩikio. Nĩ mbĩtĩka cia mwĩrore tũgĩthiĩte. Nĩũragĩkĩona nĩ hapa kule. Nĩkorwo tũgĩtwarana na maabitha a borithi mwĩroreri wa Demonstrat TV. Ucio nake akiukaine ta Patson TV. Yes. Niguo kumenyithia mwirori ni maundu makihana. Yes, guku. Kuria mwena uria ungi gukire na ngari. Mwirori ni wagikiona uria maundu makihana. This is the current situation. Turagitwarana na maabitha a borithi. Gukiona guku ni Yes. Bwana mumetuacha. Mumetuacha ate bwana. Nikurugania nao. City Hall ndio ameenda. So mwirore tugithiete mwena wa City Hall. Oya. Ucio ta Patson TV ni urakiona ngina indo cia wira ciragithie cikigwaga. Tuhiwe tutigaikirio tia ngathi. Turane nao. Tobie. Imagine ndio right uko heavy video yako. Ndio. Sawa. Aija. Ko mwirore ni wagikiona. Guko tu tauni. Hapa iko. Patson. Todio. Sawa. Ko mwiroreri koguo guko nĩ mbĩtĩka guko nĩ gũteng'era. Yes. Andũ nĩ mahinge harĩa mbere ndona hena kaũndũ. Ko mwiroreri guku tu muciĩ mũnene wa Nairobi. Wakikona maabitha a borithi makire cemba niguo gwitigirira ati Yes. Ko mwiroreri o niguo turagikorwo tugitwarana nao. Nĩ maingĩra thĩinĩ taũni wega. No to the finance bill, haiwezi. Haiwezi. No to the fucking finance bill. Haiwezi. Haiwezi. Ha. Tugieni. Patson. Tuende nao. Janja. Twende.
Umwirori goko ni pilika pilika za hapa kule. Yes. Ruto yaka hivi. Eto yaka hivi. Yaka nani mahigeta biashara. Niko bokire. Manyara. Wanarudi hapa. Kwa mwirori ni. Gai. Yep. Ndio. Ndio mwana ya mali. Tuthie. Tukere mwena ucio. Ndio mwana ya kumageita. Ndio tukaika hapo nao. Kwa mwirori ni wakiona guku twi mucii munene wa Nairobi. Na uguo niguo maundu makihana. Bica cia imwe kwa imwe. Mahana ũguo. Koguo tugukorwo tugithiũngũkania nao Patson. Yarĩ haha. Ĩni. Kwa mwĩroreri raivu ĩno tũtirakorwo tũgĩtinia. Niguo wone ũrĩa maũndũ makĩhana. Eko chuma moto. Koguo mwĩroreri. Twĩ haha mwena wa National Archives. No akĩona mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkuona maabithaa a borithi. Yes. Rĩu ona biacara nĩ cihingirwo by the way mwĩroreri. Na no gũkĩrĩ na andũ mwĩroreri matagĩkorwo na stress tondũ kuona mũndũ ta ũyũ ona ndarĩ gũkũ. Ũyũ anga finance bill ndĩmũhutĩtie ona hanini. Yes. Rĩu rĩ mwĩroreri no twambate tũgĩthiĩ mwena wa parliament. Tũguo tũmonie ũrĩa kũhana. Arĩa maabithaa a borithi he kĩndũ marabanga. Tupandeni hivyo. Jumamoto ni haruga ndio arakinya. Jumamoto. Koguo mwĩroreri. Huko ni mchezo wa paka na panya. Na ndio kuona wananchi. Yes. Stay safe. On your behalf. Kuna rakiona turakera tuambate mwena wa kila mtu yake. kwa mwĩroreri turake tukire mwena ũrĩkũ tuthiĩ nginya harĩa mbere. Kwa mwĩroreri ndĩrenda ũgĩe na clear view ya ũrĩa maũndũ twĩra mũndũ wĩkane ta Jefasi Mwĩrori TV. Yes, yes. Nimechoka, nimekimbia tu. Tear gas kila kona. Kwa mwĩrori wa Kikuyu Star TV kũririkania atĩ tũgũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa gũkĩrĩ na mbĩtĩka cia Patson nani huko Nataka kukaa mbali sana. Patson harĩa ũguo koguo nĩ wakĩona mwĩroreri kwa mwĩroreri nĩ wakĩona ũrĩa kũhana aya nĩ maabithaa a borithi koguo nĩ wakĩona
Koma gũkũ twĩ live mũciĩ mũnene wa Nairobi mwĩroreri. Na no akĩona ũrĩa maũndũ no nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri. Weke ngine. Kumwĩroreri twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana. Rekera tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Gũkũ no tear gas. Watson. Watson. Yeah. Ndĩrenda ũigana nayo haha baile. Gũkũ nĩ ya no akĩona maabitha a borithi makĩrĩ gũkũ. Yes, Yera tuthina kuu leo tukana na borithi haha o. Sawa sawa. Haya. Wajirado ni mwingine biashara kubwa. Zimamoto ile yiko ile huko. Zimamoto eko. Zimamoto. Kutoka uri oko na nguya muno zimamoto. Zimamoto kumwirite gatene. Nĩ kumwirite gatene oke. Ajirie kuga ati thaa igĩrĩ nĩ gũka okĩte na nĩ tũĩ nĩ guoya. Ĩno wajirado araria na street ile kwa sababu ile street ile. Haha rĩ haha hetagwo rĩrĩ. Opposite na Nairobi Cinema. Nairobi Cinema. Eh? Yoko ni Nairobi Cinema. Wameturamba wote. Mpaka askari wanalia kijana. Kumwĩroreri nĩ wangĩkĩona gũkũ no tear gas maabitha a borithi onao makĩrĩ o haha ũguo. Ona tear gas icio no ciragĩthiĩ na mbere gũkorwo cikĩmuma affect. Tondũ kĩgumo Oh. Sawa. Twende aje? Murori. Ona robe mũnyite yani iria igũrĩa. Yau nĩ ma. Ũguo. Hau nĩho kũmenyua rĩngĩ. Arĩa. Nĩ amwe. Sawa. Tujeni na gũkũ. Ama karaoke jari tu msikizani. Wanasema aje? Ngoja kama sijui 10 alafu anaongezea anajua rate zake. Rate gani? Kumwĩroreri twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No gũthiũngũka tũragĩkorwo tũgĩthiũngũka. Aya kore mabate ile wale mama. Kũ? Kama mimi kama mabate kia. Tuwafuate makarama. Hiyo ndio inakuwa ruli ya media. Unataka kufuata karao.
Nimeikunywa. Nimelilia kinyatha wewe. Koguo mwirore no turagithie na mbere. Patson. Pada tumuonie na kuria parliament uria kuhana. Ndio mwena parliament. Tuthie ndi mwena wa parliament. Tugerere ku. Tungegera haha tondu ni watu yaku. Ko mwiroreri. Tuthie haria parliament muonie kuhana. Koko ngũririkania ũrĩkĩtwo gũkũ mwena wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũrĩa nĩ njikaikanĩrio ya maabitha a borithi na arũrũngani arĩa marakiuga atĩ Ruto must go. Na huko maririkania ni paka akiondoka panya anatwara. Paka akiondoka panya anatwara. Kũrĩa ũrakĩona mwĩroreri nĩ atĩ gũkĩrĩ na maabitha a borithi makĩrĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ kaũndũ o gothe karĩa gagĩkorwo gakĩyumĩria nĩ magĩkorwo magĩkambĩriana nako bumper to bumper. Ona ndiũĩ ũrĩa Janja nĩ itoĩ kũrĩa arĩ. Yeah. Koguo ũguo nĩ mũguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Twera tũgĩgũkinyia harĩa mwena wa parliament. Yes. Haya. Koguo nĩwagĩkĩona mwĩroreri gũkĩrĩ na Akenya arĩa makĩrĩ cuguri-inĩ ciao. Na kũrĩ na arĩa maragĩkorwo makĩrũrũngana ngari cia borithi cikĩrĩ cemba. Yes, koguo mwĩroretwo gũkũ mwena wa parliament. Na gũkũ ũrĩa ũrakĩona gũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ, gũkũ nĩ kũhoreru tondũ ũgitĩri ũkĩrĩ igũrũ. Gũkũ ũrĩa mũrakĩona no tear gas. Patson, ũkatũrũgame haha ũguo gatagatĩ. Kũrĩa tear gas no ĩragĩikio. Marathi na mbere no bara ũngĩrora mwĩroreri no andũ no marathi na mbere nginya kũnyitwo arĩa marageria kũrũrũngana arĩa macemanio nao. Ngĩharĩa.
Pole. Kuna wake na amemereke nige. You are doing great. Aya. How are you? Niko huku. Maandamano live. Kofiti? Ujapoa tia gas bado? Nimekula. Sasa logo tunafanya aje? Mimi hata Sumurori. Oh, niguo gukihana. Diva na kabla hii side. Jana. Nikubaya. Nimetoka ofisi nirudi ground.